Munini wa President William Ruto arokire kwihingura rucini rwa tene na imwe kwa imwe ambiriria thabarĩ yake o nginya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge Jeremiah Kioni ũrĩa wonanĩtie kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa ODM Raila Amolo Odinga. Ruto na mbũtũ yake mamenereirie atongoria amwe kuma gĩcigo gĩkĩ gũtirika mũingĩ wa Nyandarua na njĩra ya kũnyita mbaru Raila Odinga ũrĩa wanang'ethanĩra na President Uhuru Kenyatta ithurano-inĩ iria cihĩtũkĩte. Ati tuuga njamba ĩno nĩyo tũrenda gũtarĩ kwĩyugithia. President wa gatano nĩ Ruto, ona ithuĩ Murang'a nĩguo tũrauga. No ona gũkĩrĩ ũguo, Ruto augĩte arĩcemba gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari iria irathiĩ na mbere na oho kwarahũra ũtonga wa bũrũri akĩhũthĩra onjoria a biacara nini. Hadi Uhuru Kenyatta na mimi tuliwapatia ya mambo ya ajira ya hawa vijana, mambo ya kilimo, mambo ya universal health coverage. Mimi nawaambia hata kama rais wetu anaenda kustaafu next year, mimi nitasimama imara mpaka tutimize ahadi yetu kwenu kama watu wa hapa. Augĩte tabarĩra cia maĩ ndemu-inĩ cia Marewa na Peci waki wa barabara itiganĩte mwena ũcio irĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondekwo, akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire gũcirĩkia. Ithuĩ kĩrĩa tũramenya nĩ atĩ Mheshimiwa William Samoei Ruto atuĩka president, priority yake ya mbere nĩ gũthondeka bara ĩno, ithe tiguo? Harambee! Akumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa ateti arĩ hamwe na mũmbunge Rigathĩ Gachagua, Alice Wahome, Faith Gĩtaũ, Kimani Ichung'wa na Wanjikũ wa Mũhĩa. Inyuĩ no mwende taũni ĩno nene njamba ĩno yathurwo tũrengarenge mũtitũ haha, ithe tiguo? Andũ a Ndaragwa na andũ a Nyeri tũciraga gĩkĩ ithuĩ Nyeri tugĩte nĩ William Samoei Ruto. Inyuĩ mũrauga atĩa? Nĩguo mũrauga? Macerire matũra-inĩ ma Ndogino, Mairũ-Inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Ciamata na gũtirĩhĩra taũni-inĩ ya Ol-Kalou. Mũthenya wa Jumamothi tarĩki 27 mweri wa 11, munini wa President atanyĩtwo gũtwara kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tunaenda